Akĩaria arĩ mwena wa Thokoa, Migwani Mwingi ya Ithũĩro baratha-inĩ ya mũbango-inĩ wa Jamii Imara Mashinani, Muthoni augĩte nĩ harĩ na bata wa ũgarũrũku watho-inĩ ũyũ thutha wa kumĩra kwa indo cia nicotine citangĩtambũrĩka thoko-inĩ, ũguo kũrehe ũritũ harĩ kũnyita endia rungu rwa watho ũrĩa ũrĩ ho. Tumeweka sheria na tukasema ya kwamba kama ya ukweli unataka kuleta hiyo sigara kuiuza hapa Kenya, lazima uandike maandishi hapo kwa Kiswahili na Kizungu na uweke picha hapo, uonyeshane madhara ya hiyo sigara. Oho ongereire atĩ ũthondeki wa indo ici cia mbakĩ ũrongoreirio kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩa cibangĩtwo hamwe na kũhenereria arĩa akũrũ. Mimi nikiwa pale kwa Ministry ya Health, kazi yangu ni kutengeneza laws, na saa hii tukiongea tumetengeneza law ya kufunga hii mambo ya tobacco. Tena tukawaambia kitu ya kwanza, kama mtu anataka kuleta tobacco na hizo masigara kutoka nchi ya mbali, kwanza utest na hao watu wa huko, usilete ukisema only to be sold in Kenya. Rĩciria rĩrĩ rĩu rĩrĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yetereirio kũreherwo mũingĩ nĩguo kũheana mwerekera. Nĩathanĩte kũhingwo kwa irabu na nyũmba cia ikeno iria irĩ hakuhĩ na cukuru hamwe na endia arĩa marendia thigara tũcunjĩ kũnyitwo, akiuga kũrĩ na njĩra ya kũhenereria mbeũ njĩthĩ. Hii maduka inawekwa karibu na mashule yenye inauza pombe haramu, sigara haramu na zinauzwa kama mti hivi, one stick. Hizo DCC tafadhali, you know it is by law, they are not supposed to be near schools. Na pia ningependa kukumbusha wale watu wanauza sigara, haufai kuuza sigara ikiwa one stick, uuze ikiwa packet. Ukiona mtu akienda kununua ikiwa stick, piga simu kwa DCC, piga simu kwa sababu huyo ndiye anaenda kuharibu watoto wetu. Mwerekera ũyũ ũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩte na mbica cia mĩkana ya ũhũthĩri wa indo ithondeketwo na mbakĩ. Mambo ya tobacco ya siku hizi ni mbaya sana, inagonjesha wewe mwenye unavuta na mwenye havuti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ngetwo Karĩithi wa Njenga.